Ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ndaya kũrĩ Wanjikũ ũrĩa ũkoretwo ahatĩte gĩterenge-inĩ kĩa mbegega nditũ ya marĩhi ma igũrũ ma thitima kwa ihinda ta rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku, ũndũ ũyũ ũkĩmũthinĩkania ngurunga-inĩ ya kũhiũhĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Nĩ kumana na makaya maya rĩu kamĩtĩ ya gũthũrima mathogora ma maguta ERC yanĩrĩire kũgũithio kwa mathogora ma thitima na gĩcunjĩ gĩa 6.9 harĩ igana kuma harĩ ciringi 17 na thendi 87 nginya harĩ ciringi 16 na thendi 64 o harĩ kilowatt. The lifeline tariff, which is meant to caution the low income households who at the moment constitute about 3.6 million of Kenya Power's customers, will reduce by 36%. Those the bills have not been read, or rather the process of being read and they have not been billed, will be billed on the new rates. However, for those on prepaid, they will be billed from 1st of August when the new billing cycle begins and the new rates will apply. Because they have already purchased tokens, we don't have a mechanism to compensate them. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda kamĩtĩ-inĩ ĩno Pavel Oimeke akoiga marĩhi ma o mũhaka ma mũigana wa ciringi 150 marĩa makoretwo makanyĩrĩirwo a Kenya na marĩa makoretwo marĩ gĩtũmi kĩmwe ng'ũ kĩgiritanĩtio na wongerereku wa mathogora maya rĩu nĩ marĩkĩtie gũthengio kaimana. All the fixed charges for all consumer categories have been removed, and the resultant revenue harmonized in the energy rate. So this means that any consumer, be it lifeline, be it the domestic category, be it the small commercial, we have removed what we call the fixed charge. This means that if you go on holiday for 6 months and you come back and you have not consumed anything, you should not be having an electricity bill to pay. Na njĩra nguhĩ ũũ nĩguo mathogora merũ megũkorwo mahana o harĩ unit. Kũrĩ arĩa mahũthĩraga gatagatĩ ka unit 0 gũthiĩ ũguo nginya unit 10, rĩu marĩrĩhaga ciringi 12 o harĩ kilowatt. Arĩa mahũthĩraga gatagatĩ ka unit 11 gũthiĩ ũguo nginya unit 50 makĩrĩha ciringi 15 na thendi 80 harĩ kilowatt. Unit 51 gũthiĩ ũguo nginya unit 1500 magĩbatarania kũrĩha ciringi 15 na thendi 80 harĩ kilowatt. Gũkũ na arĩa mahũthĩraga makĩria ma unit 1500 makĩrĩha ciringi 15 na thendi 80 o harĩ kilowatt. Ene biacara nini iria ihũthĩraga gatagatĩ ka unit 0 gũthiĩ ũguo nginya unit 15,000 nao marĩrĩhaga mũigana wa ciringi 150 harĩ kilowatt. Gũkũ nao arĩa marĩkĩragia kilowatt 15,000 makĩrĩhĩra mũigana wa ciringi 3,100 harĩ kilowatt. The commercial industrial customers on average will get a reduction of about 4.4%. We have the commercial industrial from category 1 up to category 5. The average reduction is about 4.4%. This is in addition to the 50% discount in the time of use tariff and the proposed special economic zone tariff. Harĩ magoti mangĩ marĩa ahũthĩri a thitima makoragwo makĩhehengithio nĩ hamwe na thogora wa maguta marĩa makoragwo magĩbatarania kũrĩha ciringi 5 na thendi 35 harĩ unit, thogora wa ũcenjania wa mbeca makĩrĩhĩra ciringi 1 na thendi 84 harĩ unit, thogora wa ngarama ya mũtũrĩre ciringi 0.42 harĩ unit, ũtambia wa thitima icagi-inĩ gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana, igoti rĩa VAT gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, igoti rĩa ERC 0.03 na mũthia igoti rĩa rũhonge rwa gũthaitĩra njũĩ nĩrĩo WARMA 0.23. Na nĩguo gũtigĩrĩra itanya rĩrĩ nĩ rĩakinyanĩrio, kamĩtĩ ĩno ningĩ nĩ ĩhetũkĩtie mabataro ma nyongerera ya kĩgĩna kuma harĩ ciringi bilioni 120 nginya harĩ ciringi bilioni 131. Nĩ rĩanĩrĩra rĩrĩa rĩrahũrwo ndurumeni na mĩena yothe nĩ ya Kenya handũ marũma, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ to ciugo cia kũgwetwo na kanua ĩndĩ nĩ ciugo igũkorwo ikĩrũmĩrĩrwo na njĩra ya ciĩko. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.